Yo, it's a boy. Kina Mĩmbi TV ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. Ũũ nĩ thutha wa Kitizo Zebed na Oben mwenyewe marakĩrĩ na concert ĩrakĩrĩ kũrĩa mwena wa Blue Springs, ma igongona rĩa gũgĩtũma magĩcokanwo hamwe. Na tũrakĩona maũndũ matinagĩthiĩ ũru tondũ nĩ ũrakĩona Zebed harĩa kawendo nĩ gagĩcikĩte. Onokorwo hena kaũndũ fulani we, onokorwo hatirĩ maragĩtherania no ngwĩciria nĩ ũrĩa marakĩmenyeranĩte ĩgũgĩikara mũndũ akĩrĩ kando tondũ nĩũrona Triza harĩa ena thoni we ndikana nĩ ũndũ aciari makĩrĩ mwena ũcio. But all in all andũ aya ta magĩcokanĩtwo ngoro ciao rĩu nĩ theru, ĩ hamwe kwanza mũthuri tondũ nĩ arakĩrĩ na thĩna mũno nĩ aragĩtetaga mũno tũkamahoera ĩ maica mega ĩ na gũikarania kwega tondũ kiugo kĩenyewe nĩ gĩtwĩrĩte mwene hinya nĩ athũire arĩa atigithũkanagia erĩ mendaine. Gũtirĩ mũndũ ũkĩendaga gũtigithũkanio na mwendwa wake tondũ nĩ ũhoro wĩkoragwo ruo harĩ mũndũ wothe wanakĩingĩra wendo-inĩ. Ti ũndũ mũhũthũ mũno no Ngai nĩ atũtongoragia na agatũtongoria agatwĩka maũndũ mega. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na Triza na Obed? Ndakũhoya ũtige comment yaku hau na ũtuĩke wa gũ subscribe hamwe na gũ share mĩaki na mĩmbĩ nĩguo tũmĩtue ceceni namba ĩmwe Kenya. O ihinda rĩngĩ nĩ twaumagara.